Athiĩ nĩ arokire na maũndũ. We nĩ arandeheire karatu arandeheire ndegethekwo. No rĩu kĩratũ kĩu nĩ ndĩrenda kĩgĩre tondũ aranjĩria atĩ ni imagine akĩnjĩra atĩ karatu kau ndĩrakũreheire atĩ tiga gũthiĩ kũhũrithio ndaka kandara. Wakanja akĩndehera kĩratũ na thimũ. Maraugire nĩ ndĩrenyita nayo mĩgo. Takĩra wakara. Ono kũrĩa kĩrĩre mũrere. Na nĩ kwetũka. Ayetũka kũrĩa opera. Tũngara nacio. Ndingĩmwĩra atĩ he no ndaiko ndamwĩra njagi. Kĩũria nĩ atĩrĩrĩ arakũhe thimũ gacoka gakwĩra ũrĩa ũkũmĩhũthĩra. Ira twajiraga atĩ ndiga kũhiũka gũka magũrũ. Tondũ nĩ aithia magũrũ nĩ ndirĩ ngari rĩ. Araiga atĩ kĩu tigia kũhiũkaga nakĩo magũrũ ta mahiũ. Kandara. Wewe nĩ mũndũ na gakari rĩ. Nĩ kagira kau nĩ ka UK. Atĩ aiga thimũ ũrenjikira nayo. Ngiri ũguo. No nĩguo. Ndiage nawe. Ona ningĩũĩ ko nĩrĩo ndikĩrĩtie rĩ. No nginya ũgĩke testing. No nginya ũkorwo mwĩrĩkana ũrĩa ũkuo. Ngĩigũra kũrĩa kuromu rĩ. Eri Ngai ni koginito. Ndakugeithia murori wakwa njoka kunyita ogeni thiini wa tabarĩra ya mũthenya ũmũthĩ nĩ mwĩhoko wakwa nĩ tena mboko kĩgacĩra thiini wa maũndũ marĩa mothe ũkoretwo ũgĩka nĩ njĩtongo wa Karanja MC mũmbui wa mbere ya marigũ tũmũkĩre mĩkwa kumagia mũka wa Golden Palm nĩ kũndũ kwega mũno gĩko hurũke na family yaku na arata aku na mũthenya ũmwe ũrĩ ũkaha nĩgetha wone maũndũ marĩa mothe tũkwĩraga hihi no wĩ gĩcunjĩ kĩa 54 harĩ igana kĩa andũ arĩa meroragĩra TV-inĩ yaguo wa Karanja MC TV matirĩ ma subscribe hihi no ũkorwo wĩ andũ arĩa makorwo makĩona tabarĩra citũ na ndũra subscribe tikĩra gũ subscribe nĩgetha tũte gũkũra tũthiĩ thĩinĩ wa gĩkĩro kĩmwe nginya gĩkĩro kĩrĩa kĩngĩ nĩ ũrabatara gwĩka ũndũ mũhũthũ mũno na ũthiĩ TikTok na ũthiĩ Facebook na ũthiĩ kũrĩa YouTube na subscribe nĩkĩ tũkore tũrĩ ithuĩ nĩgetha maũndũ mothe matuĩke ma gũkorwo makĩgacĩra tukurehagĩra tabarĩra cia gũgũtara gũkũhĩgia na gũkuonia njĩra rĩmwe tukurehagĩra maũndũ maritũ andũ makorwo makĩgera thĩinĩ wa ũtũro kwĩna andũ angĩ mokaga kwĩitũrũra gũkũ kwĩna andũ angĩ mokaga gũkena gũkũ kĩu nĩkĩo gĩtũmaga twĩtothe mũrĩ family the only family with positive vibes tukenaga hingo ciothe tuka encourage mũndũ oro wothe gũikare na thayũ na maũndũ make mothe magatuĩka ma gũkorwo makĩgacĩra no wega tũgĩthiĩ na mbere tũkũrikana andũ metagwo Phone Place Kenya marakũra nĩ ihinda rĩaku rĩa gũcenjia thimũ no Phone Place nĩyo kambuni ĩrĩa register thĩinĩ wa bũrũri wa Kenya no ngĩgoogle thĩinĩ wa thimũ-inĩ yaku nĩ ũkuona atĩ nĩyo kambuni ya mbere ĩrĩa yendagia thimũ legit nĩyo number 1 harĩ kwendia thimũ ciothe original na legit we hau icon nĩ kwenda gũcenjia thimũ yaku wathi gwa Phone Place ũndũ maũndũ maku mothe nĩtũrĩkĩte kũmarora na njĩra njega no ũgũre thimũ nĩ tũna mũbango wĩtagwo lipa mdogo ũguo nĩ kwenda atĩrĩrĩ no identify ũrabatara thimũ fulani ũrĩhage o kahora nĩ tũna kĩndũ gĩtagwo trade in nĩ kuga atĩrĩrĩ tarĩu wĩna thimũ yaku no wende kũmĩ-upgrade ũthiĩ eco variation na fatara ũkorwo wĩna ID yaku na rĩthiti ĩrĩa wamĩgũrire nayo ũnengerwo thimũ ĩngĩ wongerere tũbeca tũnini ũnengerwo thimũ ĩngĩ njerũ no thimũ yaku ĩngĩthũka either earpiece mouthpiece kana eco diagnosis kana maũndũ oro mothe ũngĩenda gũkorwo ũgĩthondekerwo wathi gwa Phone Place twĩna kĩndũ gĩtagwo phone care nĩgetha ũkorwo ũkĩrorerwo maũndũ maku na njĩra njega ĩtĩkĩra gũthiĩ gwa Phone Place nĩgetha ũkorwo ũkĩgũra ona speaker cia bluetooth handũ wa ciana cigathaka na thimũ yaku magathondeka na tablet nĩgetha maũndũ mothe matuĩke ma gũkorwo makĩgacĩra mahũrĩre thimũ kwetukĩra namba icio cirahĩtũka thĩinĩ wa screen ĩyo yaku nĩgetha gũtigĩrĩra atĩ nawe nĩ watuĩka wa gũkorwo ũgĩkĩgacĩra tereni wĩ mwega mwĩroreri wa tabarĩra ya Ngũgĩ wa Karanja rĩtwa rĩakwa njĩtagwo Jimmy Kagoni kuma kũrĩa kwa Promito kũrĩa tũkwĩra no gũgwakĩra tũragwakĩra manyũmba ma mũthemba wothe no ũmũthĩ nĩ njerete gũkũ gwa Terrain Africa mũgũnda-inĩ ũmwe wao rĩa njĩrĩgĩte gũcera mũgũnda-inĩ wao ndathiĩte kũndũ gwĩtagwo Miami Gardens na ngĩona mũgũnda mwega mũno hĩndĩ ĩyo ndathiĩte kuonera customer ũmwe witũ wendaga gwakĩrwo kuo akĩnjĩra thiĩ ũnyonere mũgũnda ũcio ũrĩa kũhana ũmũthĩ nĩ njerete mũgũnda-inĩ wao mwerũ mũno na ndiĩ ndagĩa na mweke wa gũcera rĩrĩa mararugũria mũgũnda ndĩ mũgũnda-inĩ ũretwo Liberty Gardens gũkũ mwena wa Matu handũ hakuhĩ mũno ndaumara harĩa rami-inĩ harĩa ndĩrorota nĩ ndĩrona nginyagia ngari ikĩhĩtũka ndoka ndahĩtũka ũguo kwa MCA mheshimiwa wa gũkũ ndoka ũguo na ti hanene gũkũ mena mũgũnda mwega mũno makĩria na tondũ wĩra ũrĩa mũnene andũ mangĩka nĩ wa gwakana na wa gũteithania na wa kwĩranĩra kĩndũ kĩega nĩ ngwenda kwĩrĩra mũndũ wĩriragĩria kũgũra mũgũnda gwa Terrain Africa atĩ haha hena mũgũnda mwega mũgũnda ũyũ nĩ flat mũgũnda ũyũ wĩna maĩ marĩ haha o gũkũ kwa mheshimiwa na mũgũnda ũyũ wĩna red soil nĩ ũramĩona na ngĩmĩorota ũguo kwĩna red soil
Uyu ni mugunda mwega na ni mawirigite na mugunda uyu broti marendia ota uria marendagia kuria Miami Gardens 350. Wona wekera deposit ya ciringi 100 magacoka magakuhe ihinda ria kuriha, no makuhe mieri 3 na no makuhe mieri 6. Aiko ni kuriha deposit ya ciringi 100 ri mugunda wa 350 ri nitakuga atia watigia 250 nitakuwa nita 50 uririhaga o pole pole, na nigucerete guku tondu rimwe ria ndikunogera wabici ni gutinda ngirora kuria BQ na drawings na structural na maundu macio mangi ni njukaga kwenda kwionera. Macoka makauga atiriri ungigura broti nya marakuhe mwe for free, ugo no wigire broti 5 ni undu wa kugura inya. Ni no nyende kuringiriria especially andu aria moi ni tumeragira tundu na customers aitu Promito. Aiko ni urenda kuigithia handu ni ni ngukite guku ndugubatara kuona ringi ni ndona na ni kundu kwega, please no consider gwika uguo. Namba ciao ni makoragwo mekirite haha uguo ati no uhote kuruthiriria. Aiko ni uretha kamugunda ga kuhithia kindu kana hi handu ngiiga nginyagia tuburi taru nie ni ngwiriragiria ngona ati no nyende nginyagia kuigaga kindu ta tuburi ugacoka ugokokoe kana na kundu guku develop commercial mwene haha thutha ndona mici iganona. Mugunda uyu ni mugunda mwega na ngwiciria ni macagura andu ni macagura migunda miega muno nigetha ati ndukubatara gutinda ugiciria ati maundu maingi mai mari guku na thitima kihingo giki makite na materials kumoro guku kugo gikenda uka develop baadaye ndugathinika muno. Icon wendaga kira twitaga up country kana kind of country homes then hani handu consider hega muno. Kaiwa moya murathime na mwike wega. Asanteni sana. Thank you. Due to public demand, Wawaya is here. Madrako misete mudo wako wai. Maranyite mwe kwa Samu. Madrako misete. Ndoka imagine. Natoka na Kalida. Kalida. Gaka kare yari rako yari ndaguthaitha. Gaka ora machithie gaka kahana-ini na gaka. Nduo na ndingenda tuikare nja tondu gaka kangioyo ni ruhuo. No ane kaborori. Tajira Wambuire ni etengemania onira. Yes uri okwa. Ni sincere ndirakumisete. Ndirakumisete ta ithi ndakuonete kuria muico. Kuria igongona ria John wa Phone Place. Igu ndakuonire ngiuga unake kania nora ai. Guana gogo ewo ngano. Geterera ngeigua rume magioka kwiiturura ngamaga. Atumia nio meitururaga. Nio meitururaga. Anga ndekiri atia. Anga sigithie no ngibuataga. Yes. By the way mafans guku maiga ithuĩ turenda Wanjiru wa Waya. No ndirathiaga na guku baraka makanjira bagaguthi kwa ngui wa Karanja riu ni tugukurogithia. Ndendaga umisi. Ndirakumisite. No ngari tugubatara gutuike kaundu ga gutunyitithania. Anja ni tubatie. Ndiai kurehera ndeto kiheu. Ndeto ndoka na cie mwe kwa emwe. Riu maundu mara mothe urenda kumenya tumatengemania. Wa mbere ri tukwamba kwambiriria na no gaithania. Ndigeithanitie mafans makuria kwa Murio family niguo gwetagwo. Yes mugeithike muno na riu ni nie ndikiri gaturwa-ini ndiiturure maundu ma kihiko giakwa mothe. Enyo muone uria mukundaini na ndaranyua soda na ndiranyua soda ndirahinja ukona ndanjie gwikira dress ta ici ri ihana iburi ri na ni ndarehwo tukwamba kwira Dama congratulations. Ima yaragire Dama rizni yaragire kana kairetu getagwo Taria tagakwa. Ima haya ngeithia wa Karanja haya ona wa Karanja ni ari Taria gaku ni gakaigana riu gakwa ri gagatatu. Wow nake wow congratulations mama Taria andu ndiramwandikira hau andu maranjira ni next na ndeto yo riu ndiraregana nayo njuri atiriri Dama ni arongwo ni kai riu ina kugwi maundu matatamburaga ateitana kwi maundu matatamburaga itanga na t-shirt na no riraumire rigecora ndiratambura mbeca iria nacio Gai, iri ona ndigwicire tindeto yo. Imagine atiri Dama ni arongwo. Andu akinya tukaiganana. Yani ni yari tiratambura itanga. But I love you so much. Tusapotaga muno. Eni. Congratulations Mama Taria. Mama Taria. But you can no guti mundu ngimagine ati mundu na mbeca tocio no arute nyondo yo ngo. Riu ari merutaga hari agotheri tondu ri andu rithiaga riu thoni igathira. Igathira. Riu na ni ari twitaga nginya bisuke na tucainirie andu akamba kumiruta. Ndamake. Atomora ni pori. Hau ne tuiganana. Maundu maria mangi tutigananaga nae. No hau ne tuiganana. Riu nona riu mundu ta wanja acaria ngiringithio tha ici agie na ndamukira thikimwe.
Nĩmuonire nja? Nĩmuonire? Ndĩramuonire. Ngai wa Karanja rĩu maningwĩka atĩa na ici rĩu no itũme ndũgame. Ngai. Wanja, mafans nĩ kwenda ũthiĩ UK yoro nawe. Nĩngũthiĩ andũ nĩmaraugire nĩmekũnjĩta kũrĩa manjĩtie na nimone mũthiĩre ũrĩa ngũthiĩ naguo. Wanja ndiĩ kũrĩa njĩhithĩirie agĩthiĩ kanjia andũ kũgũra tari cia Maathai. Niĩ nĩ tarua mũthĩ mũthoni nĩ arathiĩ Germany. Nĩ ũkwĩyonera ũrĩa nja ya bũrũri gũthiagwo. Sweatpants, tandiburu ũrĩa athire. Kĩndũ nĩ gĩtegũkũnogia. Wanja acomokire na gĩtenge kĩrĩa agũrirwo na kĩrĩa nyoko. Amrathi na 20 part. Wanja ugire atĩrĩrĩ andũ angĩ tige nyoko wakwa rĩ. Tondũ mauga matigũthiĩ na nyoko rĩ kethiĩ na ũira. Ũira wake. Kare agũrirwo ndako. Anjabagia mũno nĩ kuona ndimũ agĩ. Niĩ tũikarĩte ũguo tũrigĩtwo atĩrĩ Wanja na Ndiburu nĩ makinyire bũrũri ũrĩa wa UK. Ĩno mbica. Ati London we are here. Ari London. Nima ndeke ngwira ndasonokire de makeji kwa kale ni de producer wa UK. Gisonuka ngimuhuria video call. Akijira ate makeji mwatokeria tukimaliza. Wacha kama video kau kagedagia bora akrete Wanjiru. Alafu ule alitaga wira na kuria kwa Mawega company. Akomete nayo t-shirt yake. Emasuka inene gwajoragia terere ate aini no gutunyoma waya nduhete ndeto icio. Ena t-shirt ya Mawega UK. Tajira ni Wanja ndre akwira ndingiaga kumucambia tondu nake no ari ukaikarire aha kanjambia agucambie no ni kuria ni Wanja ndirikagwo ni ruti iria ri no hari athirire kanjia ndo guthi kugura nginya tari cia Maathai acomoke nacio ni tari cia Maathai wa Karanja ndekite ngirigire ndari na gatari kau ka Maathai Wanja acomoke ate athira ko Dubai athire kwa jakira Ndiburu atiriri ici ndekira tondu ndironirwo nacio hwaĩ tukiingira ndege ri nyitira bagi ithie kioro agithia kindunga kitenge Unasoka kuhurira kanjira ati kainyi njambire ndumwaririe mwaririe Riwe guko Kenya araikarire thikũ igĩrĩ na ndaramenya Gĩkũyũ Wanja witũ ndaramenya Wanja no ndĩmuigĩrĩire tondu na maũndũ mangĩ nĩ oranjũria atĩrĩrĩ ũrĩa nake etagwo atĩ akanjũria njera akorage nginya niĩ nĩ arariganĩrwo nĩ andũ na rĩu ndegũkũmenyoka aya wĩkaga interview cia gũkũ Kenya makũrĩa atĩa Awe tago atia. Ni madokire no anyonirie akinjira ni waira muno. Utigite. Wanja. Ujire Wanja akinjuria ciuria. Hende acokara thiko iraku. Tanjira aokire aokire UK yakina kundu gwitagwo ruthigite na kuria hikite ndeia. Tanjira. Denegere. Yani mundu iba UK ucoke uire ruthigite. Ithagia ati kirabu kiu tirakiririkana gitagwo Tenisengeti. Kinene no ruthigite tiga mucene kona ndungĩigua. Tanjira. Anyonetio oro no na ndaheaga thayo ri nyenda karia ndamuonera kanya ngamuringa kumuri riu ri athie ni arokire na maundu we ndi arandeheire karatwa arandeheire ndegithekwo no riu kirato kiu ni ndenda kigire tondu aranjiria ati ni imagine akinjira ati karatwa kau ndakureheire ati tiga guthi kuhurithio ndaka kandara wakanja akindera kirato na thimu marogire ni ndirenyita nayo migo Tanjira wakara ono koria kirire murere na nĩ kwetoka tukakuria opera tugara nacio ndingĩmwĩra atĩ he no ndaiko ndamwĩra njagi Juri atiriri arakuhe thimu gacoka gakwira uria kumihũthĩra ira twanjiragia ati ndiga kuhiuka gũkũrika maguru to nĩ aithia maguru ni ndire ngari ri araiga ati kiu tigia kuhiukaga nakio maguru ta mahiũ kandara wetwo nĩ mũndũ na gakari ri ni kagira kau ni ka UK ati aiga thimu ria njikira nayo ngiri ũguo no nĩguo ndiage nawe ona nikiwe koneria ndikiritie nginya geke testing no nginya ukora mwĩrĩkana ũrĩa ũkuo yege igura kũrĩa kuromu ri eri ngai ni koginito uragwĩra thaburia igima kũringĩka wakanja ai ngai kiarauga ni egukoya
Ndeto icio nacio Rukugura urago facilitate kwenjikidai. Njorire riri kugiandikite atiriri kugia investor kaiga atiriri ona gikore ndejikirira ire tiga ikura no orosi tene ndi nyonire ndeto andu batigane na kogi Nimona ni stupid te igoro muno aro kogi ri atigarwo rake mau ni maundu ndengaga tene kwandikite paragraph wagithoma tauga ati to no wagitureire ndeto iraini ri ati uria we nake agwagira irairi ito watureire ndeto iraini Ona tutiganire na cio icio. No no wega twire andu batigane na kogi. Matigane na kogi ba. Nikei mono cia kene. Arute wira uria araruta wa thirikari, mundu atige gutinda akihurwo na maundu make make. Uyu no tinde akihura na maundu mangi riu. Mundu menya gwikora ekoraga ukaigua kindu kiu gia kuingira no tore ungi music uria ngima. Na ti andu ingi batare benjikirai. Ni mahena ndio roga. Roga ndu ringi mundu wina igweta andu. Arijekete. Ame maruta nginya kiroyo. Aura kanyitwo ni gathiti. No menya kwira andu tangiciero barute wira to cia takenyo iratoro enjikirai. Ni nditetagira mu. Mundu akoragwo erigeire karumu eirika. Gutire mundu urakuona. Ukariganirwo Ngai arakuona na we umbirite na ruthingo ta. Haikio yothe mundu ndekwenjikirai nayo. Agwero honge soka oka thutha warikie kiundu kiu akwinyarara. Kwimena atana tungirora gicicio-ini ekurigwa therere Ngai nĩ kĩ ngwĩkaga na rĩtwa rĩrĩ ndĩ narĩo rĩtwa rĩrĩ othe no rĩnjikirai tanjĩra ndomenya na andũ matigane na ndeto nĩ ndaugire tondũ gathitima ũhurũke rũgano rwaku wĩra gwatĩanyitirwo nĩ gathitima Ndionire riri by the way don't it is very serious mwanake tuthite function ugo no kwenjikina yare njikina Ngai function ini ona video ndire ha nigukuonia mahe ndonia wakara rehe video thibwiro nĩ ndagũkena reke nguonie bandora ningĩ ũnyonie na guo roho ũcio ũnyingĩre ndikwenda wakaraja kuona no nĩngwenda wone hadithi wacha nitafute hiyo video mwanake ũcio arenjikina yaga handu Ngai mu function function-ini andu makamakio ni uhoro ũcio muno tiga nĩngũgwethera video tu njiguaga atĩ wambĩrĩria maũndũ mau wonaga nginya ũcereirwo nĩ ageni gwaku magĩkũiga ũgeja marĩinũka rĩ nĩ roho mũru nĩndireriria andũ atĩrĩrĩ mũndũ nĩ oimage njagota waigua kĩũndũ kĩu nĩ gĩa kũnyita tondũ kĩũndũ kĩu kĩna andũ aingĩ ndũgeciria atĩ nowe kĩna andũ aingĩ kĩona no ũkore mũndũ ta ũyũ ũraniũcia nĩ atĩ ashakafunga wakarate na miwanaga akora mundu toyo na miwana na dorota mundu menya no ko niguo ithambureso koguo ndukahe kuoya muku ati wiurage mundu ati ni atumore tari owe asa ndakwira nginya mundu toyo no ukore ni arikiirie kiroko agioka kuonana nani haha kana wigua mundu ta gathembe orakire cai wake ri akoragwo erikiirie athimba kwanja ni ahana turera mundu akeire ndake mathira maria wona ukigia no magira uri andu aria angi no riu kiundu kiu gioka ri ethaga undu ungi wa gwika uma njota riua ambiriria gwika kiria wendete muno ko ni exercise ende meciria hau tondu gutuikaga reke ngwire no na riria wambiriria ukauga muthi ndikwendaga no reke nyono nio wikoraga utiko reverse gear hatiko reverse gear othiaga othiite ucoka gustukira riu wina roho wa kinyararo kwimena na kwihuthia weri ndo rwathi ukona pornography thimu-ini yaku ni ndihenanagia ngoragwo innocent ta mwana gutire mundu tari weka uguo na nikio muranina ciana iria ingi makona gatario mekaga uguo mehithite mundu toikaine wakara njoera kunja ndwirika kumiona ona ni ninete wiki tigaga gwetu ate tondu ndonyuaga njoi meta ndonyuaga njoi no nginya gukorwo eno umara mari wikaga wika mundu ndanyuaga ndukamuona kirabu niki kingikaga Samu niki kingikaga mathaa ma kunyuekaga atia kwenjikinaye ni njokageria mabana aba ni ndekenyuagira njoi kawe nyuagira ciuba cia kuigiri ngigua roho cio ni uranyita wiguaga ndera mbote turinge cuba igiri roho cio tano tondu ningi wathura ke addicted ate taruta ucio ru urenyita migwate function ni agatua ndara mutiamuona
ana negete kiria gikoragwo ho muno ni tondu ndanacera na andu ingi tau mundu ta riu ri ta mundu ta wanja no ejikinae ndingimutetera ajona haria tuona he mutu no mundu thia uguo ringi akegomania Swera rethire ndingimutetera wanja ndingimutetera ndagika one mwe nie ndingimutetera Ora mwere no kung'ang'ana no kung'ang'ana hena mukurino ungi njikinae ate ndiakwonire na mukurino hagikwira ate no masambirio ani no ndiri ndaka kugeria mukurino ngugi ndaga mukurino mundu twite na kiremba kumoni wake ugalo cio ndia ikondu wa mugurithia iwanjirire uri waigua ati mukurino urahurukire egiko-ini ithe to mundu tawe no mundu tani na mundu uyu ri ingiohirwo kirembe munini aturite na urugari ucio ndari agwa riua riakaneka na riki ati aliona gitambaya akugeria rigatire bathira andu batige kuona ati bacerebu tari andu special hapana ndukanahenio ni mundu ati bacerebu ndundu maundu mau mothe uragerera ona no mwaragerera ora no ko ringi ni muharu gugukira yes ndakwira atiriri ona mundu to uyu uranjika interview haha ri no akoe na thina to cio aranjuria ciuria icio o akienda kuhona no ara we utari na chance ya gukara aretua ni inyua roreria no riu therapy arenda one ni maundu maria akoretwo namo bakaranga bitu magajogota riua ungikaigua kindu kiu ni hurira tuigako giatigarwo rake ni thimu imwe tu ngwerie meciria-ini mau umuthira guo mundu gwitwo Wakirubania arathie Germany Wakirubania arathie ni arathie koguo kurorete kuhorera bururi wothe ukireki akiumagara tondu gutiri undu ungi uthia na mbere na ni ndakorwo ndera andu kuria ndiraina Saturday ndi Senero na Sunday Rungai Opal Lounge nigetha gugikinya ati ni arathie umenyeru mitambo guti undu ungi ukuhanika wiki-ini ino ni rakwira muthoni angigapaki ati biothiria twarira andu anja haya ni ari apaki masani meyo anyuaga makuhinjia apaki maubagi ngima haya JD no ari paki ndirakwira ba muthoni no atume nginya winyarare tariu ri bagi ya banja guti kindu yari tiga gitenge kiu ando turigithania riri bagi ya muthoni na ya wanja wanja ina sindikezi imwe ndamurithia tiriri wanja nanyo na sindikezi githie ta ithatu we ora ndiburu arakirira ta igiri uguo ithatu ndaigua ni akuire nginya andu mitu ni akuire andu mitu wanja akuite ki wanja guti kindu ari nakio tiga taricio ze mathaina na kiria na gitenge kiu gya kiurite sitikesi ona egugikuira agiukire kinjira agiciria ndigakwira gitenge kau kaihurire sitikesi haya ni arige t-shirt ya mawega kuu uti kindu kingiari nakio wanja koguo akombaga na t-shirt cia mawega wanja thiria kiugaga atiriri nguthie kugura iria ingi riu ndenda umuthi mafansi maringithanie wanja muthoni haya ya muthoni ukore hana atia muthoni abe ndaigua macani me sweet case haya akuwe JD ni ndonire ni arikanitie JD au yo ni njohi to yo ndungimenya acoke biothiria andu amurema makahece icio nĩ citikeci ithatu haya nderingĩte seti pants iria arathi nacio Crocs majuna waigua ni Crocs ni ta cia ndagĩtarĩ tondu riu ndege-inĩ ni ũgũikara mathaa maingĩ nuko ndi ndathie ni nyonaga ni nyonete maundu mau wanja ringĩte Puma nĩciarĩ nacio na andũ mathi maringithani ndagũrire yabatikĩ wanja kĩratũ kĩu gĩtigũkũnogia mũno ndege-inĩ nĩ kĩramachina nguo nĩ njangũngi riu umenye umuthi twetereire na ndakwa ni mukuona uguo bururi mugima ukorwo njitanite wanja ni egwitikia thĩ nĩ igĩrĩ wanja twamugira kuma airport ri muthoria handu tumite-ini oteri uwa muthoni akigirwo na mutingimenya tondũ ka direct toro
Gũtindĩ na wanja akinyire thaa 10 cia ũtukũ gwĩ Thursday gũtindĩ nake Friday athiaga gwake thaa 10 cia Friday na hĩndĩ ũraina rũthigĩtĩri na ainaga rũthigĩtĩ ndari akoma ndagĩtũria atĩrĩrĩ kũrĩa ndũngĩronire rĩera ta rĩrĩ ciokire na kĩratũ gĩakwa ciarutanĩirio hau mĩtĩ-inĩ harĩa KU China Square hau nja bas hau nĩho twamũtwarire agũthwo nĩ kabrici gagũkũ ajasari cenjia rata andũ kaĩ mĩtũrĩre koragwo yana atĩa cenjia rata tondũ ũngĩonire arĩa mamũgĩrĩte yoko na kũrũga nĩo mamũgĩrĩte kũrũga Wanjikũ arĩ ho kũrũga Wanjikũ rĩu rĩ nĩ akĩmũgĩre andũ a mahũa rĩ mũtwarĩre kĩrĩa kĩmũtũragia Kenya andũ a mahũa mamũheire Kenya tũmũrei tũmũrokamire na Kenya tondũ kũrĩa nona ndaragĩkĩonaga na ona akĩona rĩ ndaragĩkũngũĩra tondũ nĩ andũ atoĩ tondũ nĩ andũ atoĩ mũtwara nyeki-inĩ tũkĩmwĩra aracuka hau ĩringe Wanja nĩ ũbatara ũcenjia rata Wanja nĩ egũbatara cenjia rata nagĩa rata na nĩ ũigua Baby Top ũrĩa arathiĩ kũu tarĩ president rĩu ndanĩrĩra mũthĩ mĩtambo-inĩ atĩ nĩ tũgũkorwo auga atĩrĩrĩ Wanjirũ na Wanja makome mũthenya tondũ ithaa rĩa hwaĩ-inĩ ngũkorwo ngĩmahurũkia kũmwĩroragĩra ũguo kaigua atĩrĩrĩ ũyũ mbirwo tũkĩũmba kana gwathire atĩa Ngai na ndĩrona size yake no ara maintain no ara maintain athiaga itoĩ nĩ mahuti manako mau akoragwo akĩnyua ndageririe mau ngĩona no nguire ngage kagũkũ wewe icomorere kagũkũ we wish you the best wathi kũrĩa mwene ũkora mafans maitũ kũu akore mafans kũrĩa makamũnengera indo atũrehere na ithuĩ no mwĩre nĩgetha amenye tũrĩ o kuo rĩ kũrĩa mafans maitũ nĩmo maingĩ mekũ ũkoria kana nĩ moĩ Ngũgĩ wa Karanja na Wanjirũ wa Waya ndũngĩriga nĩ waganu tondũ kũrĩa naigua ndeto ĩno matimĩmenyerete tita gũkũ atĩ mũndũ eciria no kwĩringa kũrĩa matingĩkorwo matakũĩ wecwe ndĩronire gũgĩtaranwo atĩrĩrĩ mũndũ amenyera masturbation nĩ irehaga mathĩna maingĩ mũno ta kwagaga gũkorwo na feelings rĩrĩa wĩna mũndũ waku kana kĩgongona kĩrĩa Ngai athondekete ũkagaga gũkorwo na feelings no ũndũ ũcio rĩrĩa wanyita kũnyita mĩgwate wakorwo korwo nĩ mũndũ menyerire kuoya watho sheria-inĩ na moko make no ũrenyita agetwara igoti rĩragetuĩra agetuĩra wacoka wauga atĩ nĩ ndatiga wethe mũndũ na gũkũ nja ũgakorwo ũcio nake no ũringire gatarĩ ũguo nĩ rarehe mathĩna maingĩ mũno niĩ ndakiuga kethome comment wĩra wa Baby Top athia tũgeithirie Sugar Sambi Sugar Sambi ageithio no agĩtũneanĩre indo ingiaga gũtheri wakaja nĩ ũguo tagacu mũno hena tũngĩaronanagia tũthongu twa thuri kwĩna tũthongu twa thuri kwĩna tũthongu twa thuri tũgacoka tũkarehwo kathongu kau goka rĩ rĩu gũkũ mbere gako nĩ kamũhuko ndĩrakonete na nĩwonete ndeto ĩyo Wanjirũ kau gekĩrĩtwo nĩ mũkorirũ igatĩkĩ ona ndĩigatĩrĩrĩ imagine wĩringĩte ũkĩnjĩka interview wĩna mĩrengo na thongu ingĩrĩ mũndũ akamera zoom tũngĩmĩzoom kama mabure mene ngwenete na yes maũndũ magĩikarĩte ũguo thongu no ĩkĩrwo nĩ mũkorirũ no ekĩre andũ hena mũkũni tũtarenda kũgweta nderĩga gũposti mwana ũcio witũ rĩ atigarwo nake rĩu na mĩeri ĩrĩa atharĩ aposti amũraya posti ũgakaũndũ umĩra rĩu wetinda mabichoni nĩ mahĩtia marĩkũ mau wĩkĩte matarĩ mekwo nĩ andũ nĩngĩekĩte nĩ umĩre niĩ nĩ ndĩramũmici yakwa personally nĩ ndĩramũmici ona kwĩrwo arĩ bad ta njĩra thikũ ici ona andũ aingĩ magĩteire mawĩra mũno nĩ kwaga gũkĩra mawĩra andũ yes hena ũndũ ũngĩ itahutĩtie Saimu atarĩire mwĩrĩgaire nake mwathani Saimu atarĩire na Afrika njia kambuni tũrĩ o gũkũ nĩ ndĩamonete ira ndĩamwĩra nĩ wabutire tondũ ndiendirie niĩ ndihithaga na ndĩrakwĩra thaa ici mathembeaga na ndama ona no rĩu ũmwe nĩakorwo akĩona mwana na ndegũkwĩra nĩ tũkĩmenyana na Saimu ekagĩra jeans teno na matio-inĩ na ndama agataki t-shirt teno thaa ici atũraga official ira ndĩamuonire handũ ona atangĩrecirie no ndĩmuone official rĩu hau enyitĩrĩire aya niĩ ndingĩkũitha karanjanjaragia ma arĩ nerĩ no kĩuga nĩ maheni Ngai mũndũ ambĩrĩria mũndũ ũrĩa ananjia kũgĩa mbia rĩ
kuongerera onake wiragwo wina kandi ndithike ni Saimo haya hizo turari ngona ria ndama kuhingura nduka ya ndama kuria Githura-ini hau nona metha ya mbere ria mugathe ari mugathe Saimo ndamari wona no ranjira atiriri geithia uyu ni CEO wa Serena ndamugeithirie no ria mundu anyitaga guoko kisuma chitego Wanjiru waya ngimuthwa guoko uguo ngimwira uhoro ni hau ngimuthwa guoko we ndira ndo moe ndie ndirete kumusabia mbere ya andu no ndamuthwa guoko ndimwende ta icio ndimwire kaima no ugaga ni ukarianira na nene aikarita ndera ngo ndimugeithie ni ndama mugeithie na kabu maseraga ngai na kabu Saimo Saimo na ugate ndira moire ndiraiguira wa Karanja tha tondu riu ndari arati Saimo na tutionaga nake turaturaga nake riu itakira kubuona ikanaga kianjia kambuni mwatengeranagirie guku tukoragwo kuria kiria agatangatha migunda agacoka agathie thaici no thimu thaici ura ni ntakimuonaga ni wikire advert kuria ni getha ngongi ubanga hey warake itore ngai ria muorekanire ngai arathio akiritie andu ikiro ani gakorwo ngaya maundu mothe online riu ri njurie atiriri njurie ni mwahingũrie nduka ya ndama ni twahingũrie nduka ya ndama kuri Githura-ini 45 yes na tugitungana kuu turi andu ingi muno eni John wa Phone Place ali okuo turathi nake turahingũra gwake riu ni tukuhingũra gwaku ngugithingũra ciene nawe utwitire kaundu ngugi niki utatwitaga Tero kuigura nyumba ya mama wanyu. Ni kiria wanjetira kingi ati mathiko ma kazini ya. Kazini yakwa ria arahurukio tukamurukia Tuesday. Riu no igwa riu ningi uranjeta. Na nitugathira we birthday ni ukandura mundu wakwa. Ngaga gutwara tukahurukia kazini yaku. Ithu thino turihe tukiri. Mundu kiria yake yakunjo no gukura. Ona ndwikire mwana omwe waku bathi ndikaro tijoke omithia ciana tutikaigwa bathi tutikaigwa niki utenda gatumenya ndu na Karanja Rere maundu bara bako ku social media bairubi we tutire tona mabureso uria tutire Abreso Ataria Olivia tutire twamona were bodi we karango uria onaniria uria athigithitwo haha uguo no tutirigaine nawe hena muhiki uyu wetirige go muthuri muiritu etagwo riri etagwo Muramwa kana Mutwi Muramwa na Ruthu etagwo Ruthu ni acokire igego thiku ici hiko itira ikaro na by the way ona ndugatindie ukionania waku nona kindu giothe kihithe ni gituraga ni no hari uguo ni gituraga tondu ni na ni ri no ihuragwo bara ni tondu ndona niri wakwa online no ungi note of late dikoretwo ngimupost dikoretwo ngimupost muno ndionire riu ri njuri atiriri kiko kihana atia ni twagukinyirira kiko giakwa gitikoretwo gikiega ni ndithindage akamaguta kindu atari ugire ndoyo kumera uhoro wa ma ndimere uhoro wa mama kiko no ta giaku no guragio ni mundu uguo no riu na matikigitwo no imagine ni mundu arathi gukoma na house help na ndire yoku tondu riu ngugika atia ndiko kuguthi urute mwega uria ndireka no ku house girl wakwa ina nathi sawa tutirake ningi gukururania maundu gukururania maundu kwania zamu ni anyita otherwise kihiko ne matomiko kokora ukiingira kuore ukiingira kuo korwo we wamwite atiru ni ndaingira kiria-ini kingi kigongona-ini kingi wirutira muno makiri kiko ti thako I like your message andu no mure tari thako no turera andu atiriri kwina andu mabataragiria celeb makona tari tukaitungi makona ati amatitanagia maturaga mekaga we kana ringi ukona riri ukona mundu ucio ringi ni aretha mundu ta Ngugi wa Karanja ukona ati tata kugona ma stress na nikio matikagirwa advantage we ndigwa iritu makiuga ati ukire gukucho ni muini akirio tanjira ema taru ni hindi ndathire ni getha nyume kuria ndaumire njuke guku ri ndakayagirwo uyu ungiaga kungia ni yakire soda turinon magire arata ngithi kumwira ni sorry ri we ni ndeto ingi ndaheanaga tukigeria kuigirira ni njohi atumire maundu mau mahapene tukigeria ko tukiona ti njohi to no twagikoraga twicumba tukenaniirio akije ono uyu waku uyu wakwa tukiona na ri indi umite kuria kwa Isia Wadahu riu nake cio ni kungiangiite ngiuka kwira murata we the agarurukiri uguo na riu ngituirio ku ni gutamura wega
Rĩu ona yezi ona ngona ũrĩa atecekire iga atĩrĩrĩ bendo kona wega ukona wega kwĩna andũ makombera ma ex no ririkane reke ngĩkwĩre arũme matiĩtanagia monanaga na makehũrĩra kĩrĩa mareringĩra marĩ erĩ imagine ngĩkuona gwa Gachagua ndũraririkana icio rĩu nĩ ingĩariganĩra ingĩana nĩ kenyendaga ni wanyona kaũndũ mũthenya ũyũ ũgakorwo ũnjĩtĩte njĩkaga maũndũ maingĩ mũno gĩgatuka gĩtungati wa Munyoro twanyua nake sawa ĩmwe kwa ĩmwe aya kwanja tigate ũguo ona gũtirĩ mũndũ ũramwĩra njĩtagwo atĩa aka nĩ karĩa getagwo wabaya uga ndoraga ũguo nĩ rĩgathĩ ĩrakorora ũguo tikana nĩ ũrĩa akoneka video-inĩ ona Waithaka akimakire Waithaka ndeciragia igathĩ nĩ anjũ Waithaka matieciragia na atonia atĩ nĩ njũĩkaine kũndũ kũu nĩ gũconoka maconokete andũ acio Ngai nĩaconoketie thũ ciaku tondũ rita rĩa mbere akũgeithirie atĩa no nĩ ndagĩthiĩte ndĩgĩtungati mũirĩtu ni ndathiĩ kũrĩa rĩ akĩona no mũirĩtu wĩyũmĩtie ni ngĩthiĩ kũmũgeithia nyina mĩrĩire ĩna gĩtĩo akĩnjĩra wawaya karĩ kairĩtu kanini atĩnire kegũre ngĩhũra baba itũ manake wamũhũrĩre ciragia atĩrĩrĩ no maũndũ mangĩ ũramwĩra ngĩra ũikarĩte atĩa kũu mũciĩ akĩanjia kũndarĩra gũtirĩ kũhana ngĩmwĩra mbotige twĩ wa Munyoro tigana kĩu gũtarĩ mũtumia wakombo wa Munyoro nĩ ngũkwarĩria oro rĩu nĩ kĩũrĩa kana twĩna rigathĩ wĩta twĩna rigathĩ ni ndathiĩ mũciĩ ta ũcio no na kuma rĩrĩa ndaciarirwo wa Karanja na nĩ ndanetwara nginya maũndũ-inĩ manene mũno ni ndakinya mũciĩ ta ũcio kũrũ kuhana atĩa kũu ndithi ndathiĩ no na ta gũkũ Golden Park gũkũ nĩ kũnini kũrũ nĩ ta kĩoro gĩa Gachagua ni ndona mũciĩ ta ũcio twĩaraganagia kũu nyeki-inĩ tũgĩthiĩ bote no wende kũgeithia Pastor Dorcas to nĩ mahiana gũtuĩkaga atĩ anga nĩ mahanaine na rĩu ndarĩ hau ithuĩ tũkĩonana mũnene agĩrirwo ta mairũ-inĩ na Pastor Dorcas na mũrĩ kũu na twĩ kũu agĩrirwo kũndũ kũnene mũno kũndũ ũngĩthiĩ na ngari na mũciĩ ũcio tũrĩ yani Ngai niĩ ndirĩ ndona kũndũ gũthaka ũguo rĩu ndaugaga Ngai rĩu mũndũ aciana ciake nĩ ihikanĩtie ciothe nĩguo ndoragia twĩ na ngĩona kanya ta kũu kabanga tecwo niĩ no ndĩ mũciĩ andũ agũtecekagĩra ndĩia tondũ nyendaga ngamakia andũ aitũ magĩũka kũrĩa hikĩte thaici ndingĩmamakia tondũ naigua ndĩia ng'ombe ni wa Munyoro twonire rĩu nĩ mũgũikara thĩ nake gũikara thĩ kanja gũtarwo na mbica rĩu nĩ mũkwaria tiga kwaria kũrĩa cai twanyuire kũu twakinyire kũu tene mũno twerĩtwo tũkinye thaa 2 ĩmwe na nuthu twarĩ kũu tondũ ndangĩgwĩta ningĩ imwe na nuthu twarĩ ndararĩte ngĩina so mbota ithu twokĩrire thaa 10 kwĩharĩria tondũ twĩharagĩria ũkahora ithu kũu tũgĩcenducanaga twarĩ wa Munyoro Ngai tũgĩkinya kũu breakfast tũgĩkora tũharĩrĩirio tũmatumbĩ ndũma ningĩthiĩ harĩa ngĩoya rĩu nĩ gwĩtigĩra mũgathĩ ngĩoya kahiũ na hũma ngĩrĩmwo ndĩ kũrĩa kĩrumia theu wanjuruti gũtinda ũgĩtigĩra mũno ndũrĩa na moko ũrĩa wamenya ngĩrinda kuona moko reke ngwĩre wa ngwĩre ndiĩ ndona ndiĩ ndeto icio cia wa Munyoro cikũriganĩire ndiũĩ njũria atĩrĩrĩ tũgĩkora rĩrĩ abatie kũnjũria ngũhendeto tũgĩkora rĩrĩ wa Karanja kũrĩa rĩ nĩ andũ aingĩ mokaga kũmuona twakorire kwĩna andũ nginya Naikuru megũkĩte kũmuona rĩrĩa andũ matwonire maugire mbota na Wanjiru nĩ mamba maingĩ wathire gũthiĩ twerire tũgĩtũigire tũmuona matamũraga aikarĩte hau Ngai nĩma ngauga mwathani ndioĩ atĩ no kinye hau ũguo ona reke tũtikarie kana twĩke atĩa nĩ imagine tũikaranĩtie ũguo tũmenyeranĩte ona ndake mwaragio gũtũrari nawe nderire mbote atĩrĩrĩ Ngai o ũrĩa tũikaraga na wa Karanja nĩ akamuona ni mũndũ ndanaikara nake mũnene thĩ akĩrĩ Karanja ma nĩwe tondũ na ngĩgana na mũthoni wa kĩrumba tũtirĩ tuonana tondũ ndiendaga tuonane nake nĩ ngũrumwo nyona nyatha ndĩ mũkũrũ tũtirĩ tuonana no ni rĩu nĩ ndonire nawe nĩ ũgathiĩ gũikara na rigathĩ ona no nginye kũu aikarĩte hau akanjũria baba ũyũ ũrainaga kũhũa ngamũtarĩria ĩrĩa nĩguo ndonire wĩini-inĩ ũkorwo wĩciria tondũ ndamwĩire performance ĩrĩa ndĩrekire hwaĩ-inĩ harĩa Thĩka performance nĩona nawe Waithaka
Itare ndona Waithaka nyiĩte. Nyarĩ na thuti. Waithaka. Waithaka ngwĩciria nowe wa understandĩte nĩ kũtũrathiĩ. Kĩru gĩa thĩ waku ekĩrĩte atĩa? Rĩu ruga atĩ na nĩ gũcambĩra nginya kũu. Ngũmũkinya nginya kũgũrũ ũguo nĩ ũrĩa mũrire. Atĩ ta imagine akĩũria mũgathe atĩ nĩ njĩragwo nĩ tũhanaine na mũtumia waku. Ndapenda koha ndabu. Manigwa ndamukinyire kuguru ugu akire. Aya angĩ marorio ciũria ukora no we ũracio. Ũjũĩ atĩrĩrĩ kiuri nĩ atĩrĩrĩ. Ara maroria ũrĩa mangĩteithĩka nake ũrĩa ũhoro wa kwarana mũtumia. Ũngĩkĩhoteka no wetwo ndĩmũgeithie. Akĩwe watũmanire etwo. Nagĩtwo. Ndakwĩra amũhete ndeto. Nĩ muonani na Pastor Dorcas we. Ngai rĩu ũratuga atĩ nginya kũndara ndigacoka gũtigwo nĩ mũtumia nĩ mũthuri agĩthiĩ. Tonania nake mwe kwa mugakaja ndukae kuona taritha. Ndukae kuona taritha ako. Tonania na Pastor Dorcas. Ndewo kugeitharia. Kugeitha ni nginya hagi. Nginya hagi ndare muringe ngima. Wa munyoro. We wa munyoro. Nĩ twamakiria andũ aingĩ mũno. Tondũ rĩrĩ andũ marigagwo atĩrĩrĩ banjũ no yothire mũini atumia. Rĩu mũndũ wa koko tangĩkĩnjĩtire na ndarĩ ngũtware. Ndiagwĩtire tondũ rĩu rĩ niĩ njĩtĩtwo kwĩ mũnene ona ndingĩririkana. Acoka kwĩra mũtari wa Karanja ndarĩ otoro. Ndarĩ otoro na ithuĩ twĩ wa munyoro thinacara. Hoi. Ũndũ ndakenire mũno makĩria wega na baithe njoe kanya gaka. Njokerie mheshimiwa Rigathĩ wa Gachagua ngatho nyingĩ mũno makĩria mena Pastor Dorcas nĩ tondũ nĩ matũnyitire wega mũno twita itungati matigari ma Njirũngi. Rĩu rĩ hena kaponi ya ndimayaga mũno ya DJ Dibul na Doria. Na Doria. Tagwo Baba Shiko na Mama Shiko. Andũ acio mahĩtanie. Ai matihana. Matikinyĩte hakwĩtania. No makahĩtania. Matikinyĩte hakwĩtania. The couple is enjoying. Mũno makĩria. Korwo inyuothe mwĩ wĩra gũtikoragwo kũhĩtania maingĩ. Ũngĩkorwo inyuothe gũtirĩ mũndũ ũtarahĩtahĩta ngima. Rĩu na Diburu nĩ athiaga ũkaigua nĩ arathiĩ nginya na Wakĩrumba. Ona ĩno ya Njama nĩ arathiĩ Diburu. Orori waraimire nja ya bũrũri. Andũ nĩ maroragia hoyaga arorete mwena ũrĩkũ tũtikarorie mũtwe gwa Karangũ. Tondũ Karangũ ũrĩa thithino mwaka ũyũ rĩ na naigua Diburu arakinya Kenya ningĩ Imagine arakinya agathie. Araimire UK no mũthenya nĩ marathiĩ Dubai nĩ marathiĩ Germany na Wakĩrumba mũndũ gwĩtwo Diburu. Rĩu nona matingĩithani to matirona mũno na mũtumia. Nake mũtumia arĩa mawĩra make ndi. Mũĩko mwĩ bice mũrĩ erĩ mũtũragwo mwaka ndarĩ bice. Umwaka ũrĩ bice nginya mũrĩonana. Twera Doria ngawĩra atĩrĩ ndũgie kana kangĩtanie. Rĩu nĩ twambĩrĩria kwaria online nyamũ nĩ irarũgire. Ndarendaga. Yes, na nĩtũmendete mũno. It's a wonderful couple na by the way ona Kajimu. Kajimu nĩ maikara. Ndarĩ drama. Kajimu nĩ nyonaga nĩ gũthaka chini ya maji. Kajimu nĩ monanaga maingĩ. Gũthaka chini ya maji. Tondũ nĩo ngoragwo ndĩmwetereire. Tondũ ndahikire gĩtũmi kĩrĩa gĩatũmire hike nĩ kuona Kajimu. Ndona gwakwa ta gũkorwo ũguo. Ndiganĩirwo Kajimu rĩngĩ ndanyuaga wakwa njũka gĩa. Ũkangĩera njohi nyũmba. Ngĩteceka mbure maga Kajimu. Nĩo matũmire ũhike. Nĩ tondũ matũrĩte matuonetie atĩ kĩhiko kĩkĩ hau gũtinda hamwe ndũ. Thima photoshoot nĩ tũtirĩ twaringwo na mwana gwakwa nyũmba ũngĩũka rũngĩ mendikwa. Ũko twandĩkĩte kĩrĩa kĩandĩkĩtwo welcome home. Ndina ndeto ingĩ nĩ ũguo. Kĩa mũico rĩ Samido nĩ atigire wĩra. Na agĩtangatha na ngarigwo atĩrĩrĩ Wanjacari nĩ arahũra na twĩ haha interview-inĩ ngĩiga atĩrĩrĩ mũgĩre harĩa Kenya Benjoe Wanja haha ndege-inĩ ũka ndege-inĩ rĩu rĩ Samido ndonire nĩ andĩka ũguo acio nĩ atiga wĩra
na gikiwa no wega to ni matua make na no arakeina ni muthuri wina kuma Wednesday nginya Sunday koguo ndio na handu ya fete ucio na mbeca na nĩ nyonaga nĩ ũrĩ gĩtĩo na Samido muno no gutwaragia nawe we ni Samia ngĩuka harĩ nginya nĩ kũgeithio ta mathai ũrĩa mũndũ autagio mũtwe ũguo nĩ ndeithio nyingĩ mũno ndũngĩmuonaga kuo ta gaka he tigana cia Samido mami jinsi ni akinya ereketie kwirekia majama ene mwitio anaite moko ene mwitio wa ndwara thondekagĩrwo kũndũ gwĩtagwo Kwarora kai ni ukuigua ndeto irie guka nacio kwirekia o ta mundu kiumite UK tarikia kiria urarikia riu ni twakena muno tondu wa gwitikira guka na we have really missed you na ni ndamumisite muno makiria na ni ndakena muno nani ni gukuona ma uthakarite piu Karanja tuteru tahutia ma tuteru ri ona tu wa Karanja mundu waku ndagiuka ni SQD matawa ngamukirira waja ni ayukira na mame ino itagwo mame Jean augire nayo UK mwirore ino ndi warakomaga nayo Kai nikio gwithambite na kanitha. Piga. Kawaida. Uyandire ku. Wena karinda. Awaja kai utanoka na nyoko. Riu ri arakiuriria atiriri. Abohorere abohorere. We, isi ni cia UK ndirabe. Abothie. Ndirabi. Oya tera mitambo irio. Ni zinakutoa poa sana hizi. By the way mifuto ino ragucagurira mifuto ino ri. Ni aragucagurira mifuto miega. Ngurigitwo atiriri ya jeria tiguoko etagwo Jona ni athia akamerio ni kiunguyu. Tukamwaga. Soka weekend. Yes. Abo ikara thi hari oguo. So thank you for much. Thank you very much. Wanja ni agiuka. Ni oka. Na ni mundu mwega muno turite onake. Na tumene tukenagia muno. Mundu serious. Riu uri okuo. Ndakena. Ni undu wa gukorwo guku gikara. Tukonana ri. Ni tukonana ndamba ndacambio to ndiramenya ni ngore ndirete kuringwo. Iringa riria ndorete kuringwo ti uthu wa Karanja na ni nguringwo iringa rigutuma ngumene. Riu ri ndi tutigimena. Njambia uwi twi ndugu. Asa ni ringi gucambia ni guthikiria thikagiriria. Ti kunjambia ngicambio ni thu ciakwa. Ni ndithu na ndorete kuringwo igima. Na mwirore ni twakena ni ndathie. YouTube yaku itagwo atia? Wanjiru wa waya manyenda kuria. Facebook ni Wanjiru wa waya. Kuria kunge guothe nanu ni nguhoyagira kiria support haha uguo ukagurwo gacai andu agukureke ngwiro na ni ukwira mutongoria ucio wa Kinya guku anaheana namba wikaraga wi sawa tondu no guikara ndora anu ni aracimenyire riria ararinja Kinya gucenjia aja ni arokire na ndora njiki muno ndari aramenya ari cenjeria no convert ra ngugu-ini Kebaro ucio reretwo rathira muingi akene. Ndio ne mwago. So namba yaku ya thimu 0704600600. Riu ri phone place no marendia thimu. Na twigi ni tuguthi nayo gwa phone place. Ni tuguthie kwa phone place. Turakiri kwa uguo. Nduki advertise hare ya phone place. Twendagia thimu cia ciana. Utigaye kunengera mwana thimu ati thimu yo na ni winyita nayo migwate akora mbica njurigu twina thimu cia ciana gutiri kindu tutari kuria gwa phone place uko tucerere ini. Thank you very much. Thank you so much Waka. Asante sana. Thank you. God bless you. Thank you. Thank you very much. Tugacokia ngatho cia manya muno cietagwo Wanjiru wa waya na ni mwaki muigwa rugano rwake na tugacokia ngatho cia manya tondu wa wendo uria uthie na mbe na gutuonia no wega tukirikire tukurikire ndio metagwo phone place ni inde ria kuria gucenjia thimu wi hau uguo ni uraigwa ni ukwenda gucenjia thimu yaku watengera gwa phone place ni ukota gukorwo gucenjia thimu yaku ni hinya muno turakungitheka tuna kindu gitagwo trade in ni kuga atiriri thimu yo wi nayo ri no uthi gwa phone place wongerere kanyamo kanini no ngero thimu ingi njeru iyo ni witagwo trade in undu ucio ungi wakere ni ati no ugure speaker cia bluetooth no ugure tablet cia ciana na turahingurie branch njeru itagwo phone care ni kuga atiriri thimu yaku igithuka earpiece mouthpiece kana ether diagnosis wathi kugwa phone care ni gutikira ukia nigetha gutikira maundu mothe ni matuika makoro makigacira kaniu ngugu wone atiriri ati phone place niyo kambuni iria endagia thimu legit niyo number 1 thiini wa bũrũri wa Kenya ukorwo ikiendia thimu legit thiini wa bũrũri wa Kenya tikira gutengera ku ni hinya muno nigetha wigire thimu yaku tora kungiotheka in Africa. Wi mwega mwiroreri wa tabarira ya Ngugi wa Karanja ritwa reko njitagwo Jimmy Kagoni kuma kure kwa Promito kuria tukwira no gugwakira turagwakira manyumba ma muthemba othe no muthi ni njerete guku gwa Terrain Africa mugunda-ini umwe wao
renjirigite gucera mugunda-ini wao ndathiite kundu gwitagwo Miami Gardens na ngiona mugunda mwega muno hindi yo ndathiite kuonera customer umwe witu wendaga gwakirwo kuo akinjira thio nyonere mugunda ucio uria kuhana umuthi ni njerete mugunda-ini wao mweru muno na ndindagia na mweka wa gucera riria mararuguria mugunda ndi mugunda-ini uretwo Liberty Gardens guku mwena wa Matu handu hakuhi muno ndaumara haria rami-ini haria ndirorota ni ndirona nginyagia ngari ikihituka ndoka ndahituka uguo kwa MCA mweshimwa wa guku ndoka uguo na ti hanene guku mena mugunda mwega muno makiria na tondu wira uria munene andu mangika ni wa gwakana na wa guteithania na wa kwiranira kindu kiega ni ngwenda kwirira mundu wiriragiria kugura mugunda gwa Terrain Africa ati haha hena mugunda mwega mugunda uyu ni flat mugunda uyu wina mai mari haha oguku kwa mweshimwa na mugunda uyu wina red soil ni uramiona na ngimiorota uguo kwina red soil uyu ni mugunda mwega na ni mawirigite na mugunda uyu broti marendia otoria marendagia kuria Miami Gardens 350 wona wekira deposit ya shiringi 100 magacoka magakuhe ihinda ria kuriha no makuhe mieri 3 na no makuhe mieri 6 aiko ni kuriha deposit ya shiringi 100 mugunda wa 350 ni ta kuuga atia watigia 250 ni ta kuwa ni ta 50 uririhaga o pole pole na ni ngucerete guku tondu rimwe ria ndikunogera wabici ni gutinda ngirora kuria BQ na drawings na structural na maundu macio mangi ni njukaga kwenda kwionera macoka makauga atiriri ungigura broti nya marakuhe mwe for free ugo no wigire broti 5 ni undu wa kugura nya ni no nyende kuringiriria especially andu aria moe ni tumeragira tundu na customers aitu Promito aiko ni urenda kuigithia handu ni ni ngukite guku ndugubatara kuona ringi ni ndona na ni kundu kwega please no consider gwika uguo namba ciao ni makoragwo mekirite haha uguo ati no hote kuruthiriria aiko ni uretha kamugunda ga kuhithia kindu kana hi handu ngiiga nginyagia tuburi taru nie ni ngwiriragiria ngona ati no nyende nginyagia kuigaga kindu ta tuburi ugacoka ugoko koe kana na kundu guku develop kwa mweshimwe ni haha thutha ndona mici iganona mugunda uyu ni mugunda mwega na ngwiciria ni macagura andu ni macagura migunda miega muno nigetha ati ndukubatara gutinda ugiciria ati maundu maingi mai mari guku na thitima kihingo giki makite na materials kumoro guku kugo gikenda uka develop baadaye ndugathinika muno icon wendaga kira twitaga up country kana kind of country homes then hani handu consider hega muno kaiwa moya murathime na mwike wega asanteni sana.